Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya atheru Michael, Gabriel na Raphael, araika anene. Gĩthomo kĩa mbere kuuma ibuku rĩa Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 7 kinya 12. Na rĩrĩ, nĩ kwagĩire na mbaara kũu igũrũ. Mikaeli na araika ake makĩrũa na ndamathia ĩrĩa nayo yeyũragĩria ĩ hamwe na araika ayo. No ndamathia ĩyo hamwe na araika ayo makĩhootwo, makĩagithio ũikaro kũu igũrũ. Nayo ndamathia ĩyo nene ĩgĩikio nja, nayo nĩyo nyamũ ya thĩ ĩrĩa ya tene, ĩrĩa ĩtagwo Ngoma kana Shaitani, ũrĩa ũheenagia andũ a thĩ yothe. Yaikirio thĩ o hamwe na araika ayo. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo wanĩrĩra kũu igũrũ ũkiuga atĩrĩ, Rĩu kũhonokania kwa Ngai witũ nĩ gũkinyu. Ngai nĩonanĩtie hinya wake na ũthamaki wake, o na akonania ũhoti wa Mesia wake, ũrĩa ũrarũgamaga mbere ya Ngai witũ, agacukaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ ũtukũ na mũthenya. Nĩaingatĩtwo kuuma igũrũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩmamũtooretie na thakame ya Gatũrũme o na ũira wayo, amu matiigana kwĩyenda, no meeheanire o nginya gũkua. Wee igũrũ gĩkene, o na inyuĩ mũtũũraga kuo kenai! Wee thĩ na iria, kaĩ mwĩ thĩĩna-inĩ-ĩ! Ngoma nĩaikũrũkĩte kũrĩ inyuĩ e na marakara maingĩ, amu nĩoĩ atĩ ihinda rĩake rĩrĩa rĩtigarĩte nĩ inini. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Nĩngũkũinĩra ngĩgũkumagia, araika othe marĩ ho. Nĩngũkũinĩra ngĩgũkumagia, araika othe marĩ ho. Nĩngũgũcokeria ngatho Mwathani na ngoro yakwa yothe, Nĩngũkũinĩra ngĩgũkumagia, araika othe marĩ ho. Ngũinamĩrĩra ndorete na kũrĩa hekarũ yaku theru ĩrĩ, ngooce rĩĩtwa rĩaku. Icokia. Nĩngũkũinĩra ngĩgũkumagia, araika othe marĩ ho. Nĩ ũndũ wa ũtugi na wĩhokeku waku, tondũ nĩwonanĩtie atĩ rĩĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩnene, O na maathani maku nĩ manene. Rĩrĩa ndagwĩtire, nĩwanjĩtĩkire na ũkĩnyongerera hinya. Icokia, Nĩngũkũinĩra ngĩgũkumagia, araika othe marĩ ho. Athamaki othe a thĩ nĩmagakũgooca, Mwathani, tondũ nĩmaiguĩte maũndũ marĩa wĩranĩire. Ningĩ nĩmakagana ciĩko iria wee wĩkĩte, o na magane ũrĩa riri waku wĩ mũnene. Icokia, Nĩngũkũinĩra ngĩgũkumagia, araika othe marĩ ho. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 1:47 nginya 51. Rĩrĩa Yesu onire Nathanieli agĩũka na kũrĩ we, Akĩaria ũhoro wake akiuga atĩrĩ, Onei Mũisiraeli kũna, ndarĩ ũhinga. Nake Nathanieli akĩmũũria atĩrĩ, Ũnjũĩ atĩa? Yesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩ ngũkuonete o na rĩrĩa uuma rungu rwa mũkũyũ, Filipu atanagwĩta. Nake Nathanieli akĩmwĩra atĩrĩ, Mũrutani, wee nĩwe Mũrũ wa Ngai, na nĩwe Mũthamaki wa Isiraeli. Yesu akĩmũũria atĩrĩ, Wetĩkia tondũ nĩndakwĩra nĩngũkuonete rĩrĩa ũgũikarĩte rungu rwa mũkũyũ? Ngũkwĩra atĩ nĩũkuona maũndũ maingĩ manene kũrĩ macio. Agĩcoka akĩmeera marĩ othe atĩrĩ, Ngũmwĩra na ma atĩ, nĩmũkuona igũrũ rĩhingũkĩte, nao araika makambataga na magaikũrũkaga me igũrũ rĩa Mũrũ wa Mũndũ. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Mũthenya ũyũ wa gũkũngũĩra thigũkũ ya araika anene, tũraririkanio bata wa araika nĩ ũrĩkũ. Araika nĩ ciũmbe cia Ngai, na Ngai ombire araika nĩguo mamũkumagie, mamũtungate, na marutage wĩra o wothe Ngai angĩmahe. Na ithuĩ twĩ ta ciũmbe Ngai ombire na wendo mũingĩ, nĩ twagĩrĩirwo tũkumagie Ngai twĩ gũkũ thĩ, twĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũkamũkumagia mĩndĩ na mĩndĩ mũciĩ-inĩ wa ikenero, twĩna araika na atheru othe. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ, wĩtĩkia witũ.